Borithi riu nimanjitie mihango ya gwethana na ikuirwo anene ya njuragano ya mwarimu Mũthuri kuwira Francis Bogu akagothwo kuma itũra-inĩ ria Gaithegi Nguna Gatundu ya Rũgongo uria ukorirwo orageirwo gwake nyumba rucini rwa umuthi ta uria munini wa Chifu Samuel Kanyeri aratariria. Nitorokire gutungwo ni kimako ndia njitirwo ni Mũthuri umwe brother ya Mũthuri tutigite na ndamenyithia ati njuke ni tondu ni marona brother yake orageirwo guku nyumba niwe Francis Bogu na undu uria ni njitire andu anene a ugitiri nio borithi kuma kuria gwitu police post ya Makwa na ni marespondire na ihenya. Tingiuga ni giko kigitukenia tondu mana kihoto hatiri bata wa kuruta mundu uria ungi muoyo tondu kuruta mundu muoyo ti kindu kiega orona hanini tondu gikuo ti toro na wathie ni wathie na ndugacoka. Aria makinyire maria mbere magitariria ati Mũthuri uyu ekuhetwo moko na maguru na mikanda na gucoka kuringwo na kindu gituhu. Toiga mbu tukiugaga ithe wa Ngui muku twoka twaingira guku na twaingira nginya nyumba niguo tumuonire akometio haria giti-ini ohetwo maguru na ni matukirora aima murage riu ithe wa Ngui twakwirie uguo na turari nake aira haha na ndarari handu mena mwanake ucio wa wira. Aikari maugite marekwa aruti ake a wira maya gukorwo makuruhanite na njuragano ino ni undu wa mbeca cia ng'ombe arendetie niguo guthondekithia mutumia wake uria ukoretwo agithinio ni mwiri. Ndaraikaraga ari wike ni arari na nake yake wa wira no kwa ihinda ria ta thiku inyoguo matikoretwo mari na mutumia wake no mutumia wake ti gutigana matiganite mutumia wake ni kuria ataraigwa mwiri wega na atekuigwa mwiri wega aroya maguru na arathie ati kwa mwiritu wake aikare kuona nigetha anyue dawa ona dawa ari anine wiki no ingi muthenya wa keri uguo ona ndaninite kunyua dawa uguo ona Mũthuri wake ona kuoya ng'ombe riu turarigo kana ni ng'ombe icio arendirie nigetha athondekirie mutumia wake nicio citumire oragwo kana ni anake a wira gutiri uramenya. Riu marathingata ruhonge rwa uthuthuria gutabania uthuthuria baranginyo na guikia ekuirwo ya eri ngono niguo kihoto kia mutigaire kionekane. Ngari matogetio ni borithi citu mangituika a kuhikahika nigetha magerie gutunyitira andu aya nigetha ona ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩikara matũra-inĩ maya tũikare matũra mena thayũ na makĩria mũno gũkagĩaga na patrol iria irathiũrũka matũra mwanya mwanya nigetha maũndũ maya matuĩke ma kũhuka na ma gũthira. Njuragano ino ni tungitie aikari a itura riri guoya munene riu magithingata maabitha a borithi gutigirira aria maramitabanirie ni macemania na guoko kwa watho. Ngiriboteri Noro TV kuma itura ria Gaithegi Gatundu ya Rũgongo nie njitagwo Weru wa Mwangi.